Miaka iri thutha waki wa ndemu ya Thiba kwambĩrĩria mwena wa Rukenya kaunti-inĩ ya Kianyaga, aikari a itũra rĩrĩ nĩmagunĩkĩte na njĩra itiganĩte makĩria harĩ biacara ciao iria maugĩte nĩ ciambatĩrĩte na gĩkiro kinene. Andũ arĩa maigĩte biacara nĩ tũrona nĩ mathiĩte na ũthii wa na mbere na nĩ tũkenagĩra ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere. No na gũtuĩka aingĩ ao marĩ na ũkunderu wa mĩgũnda amwe macũngĩrĩire gũtiga ũrĩmi na gwaka nyũmba cia gũkomborithia aruti a wĩra ndemu-inĩ ĩno, na maruga kahũa kao nĩ hĩndĩ keruhĩte. Tena biathara ng'eni andũ magakorwa nĩ makĩte manyũmba gũkagĩa ikari andũ arĩa maraka nyũmba gũkũ mũrandi-inĩ makona gwa gũikara. Gũkũ nĩ magũrĩte nginya tũmaũndũ twĩngĩ ta nduthi magakora nĩ maraka tũnyũmba. Rĩu ũguo mwena wa biacara nĩ njega mũno. Atumia nĩo magunĩkĩte mũno kuona nĩ mambĩtie mĩkawa na ibanda ingĩ cia irio hakuhĩ na ndemu ĩno kũrĩa marugagĩra aruti wĩra ndemu-inĩ ĩno mathaa-inĩ ma rũcinĩ na mĩaraho. Niĩ ndutaga biacara ya kũruga na nĩ tũgunĩkĩte nayo tondũ gũkũ atumia mothe makoragwo me busy kila saa. Nĩ tũrona tũmeka wega tũtirathĩna nĩ mbia mo twatete tene. No ũndũ ũrĩa ũrakoretwo arĩ mũrigo mũnene wa gũthomithia ciana gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũhũthĩte kuona ikaria nĩ marĩ mathĩra ũboco mũnene kumana na ndemu ĩno. Na nĩ nyonete kambiacara gaka gakĩndeithia mũno nĩ ũndũ nĩ nyonagĩra twana twakwa bici na nginya nguo cia kwĩgumba. Agakorwo nĩ athomithia mwana wega atekũthĩnĩka tondũ mũndũ arathĩnĩka hau mbere tukana nĩ maũndũ nĩ marathi wega. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie korwo mbeũ njĩthĩ a gĩcigo gĩkĩ nĩ maheo mĩeke ya mawĩra waki-inĩ wa ndemu ĩno no makorwo makigunĩka na mĩrũgamĩrĩre mĩtũrĩre-inĩ yao. O mbura ĩrĩ kĩmera kĩayo na kĩmera gĩkĩ nĩ kĩa aikari a Kianyaga kũgetha kumana na waki wa ndemu ya Thiba ĩrĩa aikaria gũkũ maugĩte nĩ magunĩkĩte na njĩra itiganĩte makiuga biacara ciao nĩ cirũgamĩte na makũria thirikari gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria waki wa ndemu ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kianyaga kaunti-inĩ ya Kianyaga, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.